Kezia wa Kariuki ni akorwo akiaria miario yatiga andu megegeire oriri kiengei ara trend o ringi gugituika ati ni arakungirie Mamas Ongewara. Kiengei arakorirwo akianikwo ni Ndama wa Mobile Spare hau kabere ni undu wa ndugu yao ya hitho, kuria Damaris akorirwo akiumbura ati Kiengei akomaga gwake thuku 6 hari wiki agacoka akainukira mutumia na ciana muthi wa Sunday. Ona ndeto icio itahorerete, Kiengei ni akorwo akianikwo o ringi gacai gake gageitururwo guku online ati Kiengei arakorirwo agikungia muhiki Ongewara na njira ya kumuhoya ciringi cia Kenya 900 ati ni agucokia na ndaigana gukorwo agicokia mbeca icio. Muheani wa cai akiuga ati thimu ahurirwo ni muhiki uyu niguo agicokie mbeca kuringana na uria magikoretwo maki agree. Kiengei no kuhoria arahoreria muhiki ucio thimu oriri ndeto ici ciake ciagikorwo ikianikwo na ashirika kanitha wa JCM makienja kumutetera guku nenda-ini cia ukinyaniria. Maundu makora makihoro rimwe riria ex-wife wake Kezia wa Kariuki aingira nenda-ini ciake cia ukinyaniria na akorwo akiandika ndumiriri yatiga andu makigegeire na makienda gukimenya niki giki Kezia arakiaririria. Kezia akorwo akiandika na kwira andu ati ni wega mundu amenyage ndagirire gwitira maundu matatu, na maya matatu wa mbere ni ciana, wa kere ni kihiko, na wa gatatu ni utonga. Akiuga things you should never brag about: 1 kids, 2 marriages, 3 wealth. Miario iyo ya Kezia igitiga andu matukanirwo kuona ororiri no marakigeria kukidigest ici ningi ciagikorwo ikiheanwo ciengi Kiengei, makigeria gutaura kana hihi kuri kaundu Kezia arakigeria gukorwo akiongerera hari expose ino yagikorwo ikirekererio guku online ni aheani a ndeto cia mucene. Ndigũcitenderithia makiria ndaciaria toria cianginyira. Make sure you turn on your notification, uga subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu. Tucemanie na wa next one.